kuhujia mathaa maingĩ no kuhujia point to point tondu mutingiuma guku mutaiguite kiugo kia Ngai. Hallelujah. Tera ucio ngi atiriri, it is my time. Mwire ni ihinda riakwa. Nindiraigua ngienda kumiriria muno mundu uraigua muturire wake tocereirwo muno, na thiini wa muturire wa mundu gutire kindu karango itu kimweaga stress ta guikaririo. Are we together? Umuthi ni kuri andu maraiguithika thiini wao as if they have been suffering delay. Ugakorwo ni uhoete kindu muno, ugakorwo ni wititie kindu muno, no ukaigua gatakindirire muno kana tawe yaku egotweka denied your prayer answers. Nigwenda gukwira undu umwe, ihinda ria mundu ria kinya, ono rugaruge, ono thie na maru, ono kurume, ihinda ria mundu ria kinyio ni Ngai ritigaruragwo ni undu. Na ndahoya rita riri ndukahetukie kimera. Rita riri ndukahetukie kimera. When it is your time, nothing can stop you from becoming what God has purposed you to become. Praise the name of the Lord. Ringi ni tutindikaga andu, ringi ni tukoragwo twina uritu na andu amwe tutekumenya matimitwo, no ni ihinda ria kuneo ritari ikinyu. Are you together? Na nĩ wega wikarage wi aware nigetha ukera mundu tiga kunyarara, tiga kuhuthia, tiga kumena, tondu ndire ndaneo ni kuga no ihinda rietereirwo. Bwana Yesu atukuzwe. Na nikio ndakuhoera rita riri ndukahetukie kimera. May it be your time. What does time say? Maida moigaga atia? Because everything has got a season. Koherethi wa kiaria kiuga atiriri, o undu na ihinda riaguo. Ni kuri ihinda ria kuhanda na ni kuri ihinda ria kugetha. Ni kuri ihinda ria gutema na ihinda ria gutuma. Ni kuri ihinda ria gutabanya na ihinda ria gucokaniriria. No rita riri nie ndirenda Ngai arahuke akukuire kiria we wari utweke, either nikindirite, either nigicereirwo, akunengererie no matter the time or the age. Inyo mutiranyita. No matter the time or the age, Ngai akunengererie. Angikorwo Ngai no anengererie mutumia wa Ibrahimu mwana ena miaka 90 na ka Ibrahimu ena miaka 100, it means there is no age that you cannot become. Gutire miaka egegirio tweke. Ndamwirire guku Ngai ni ariganagirwo ni miaka akaringa kiama. In the book of Psalms chapter 90, it says ate Ngai neokaga akagarurania kieha gitu agagotwa gekeno miaka ria yothe twathinikire akamicenjania agatunengera mwago. Praise the name of the Lord. It is your time. Na niĩ nĩngwenda uthie na wanjie gu provoke tugire atire ha rucini riu ni tweherere mahoya ma kuraga thu to tutire taru wege kuria tha ici kuhithukire ngurie thu yaku no na tondu rucini ni uguciuraga mahoya-ini ukuraga gau no rucini ni ugutemangaga thu ni uguciuraga ukuraga gau. Ndoiga atiriri handu atuteange mahoya maitu na maundu matari na batari ni tucokei mwena wa kwira Ngai kiria o mundu abataire. We pick up our level of faith. Hallelujah.
tweherere vo ya kwiraga Ngai atiriri ni ndacokia migwi kuri aria manjikeirie no ngiorio no wikirie ndui ni ndoya ruhiu rwa witikio ni ndamatemanga macete swa na ngiorio ratema undui. Instead of wasting your time in prayers, enter into request. Igira gwetia nikiruna andu amwe ni ahoi no matire na kindu, ni ahoi no gutire kindu kireka atia tondu uri ungi agithie gwetia na akiathire bara ni nya muno rogote maundu bara-ini karangu na ndirakenire ni bara itu nawe guthira tondu ni nawe tutiri oru aria mendaga turwe ni oru. Sisi sio wabaya, wao ndio wabaya. Tondu ni moyo kuria turutanite na matuona nawe ni mamenyaga uria tungika tithwe tuhuragwo ni uria tungika twi nawe. Ni moyo twana twara andu India makienda milioni 5 tugaciona twi nawe. Riu ni moyo andu eri manyitanite kiria kiguthagwo tithwe onawe kuma umuthi riu ugie hakiri umenya atiriri tinie nawe tuhuragwo ni wira wa Ngai uthukagio na aria matuhurithanagia matingika uguo ona angiakia thimu yake ndangicangithia 2,000 no ithuĩ andu ni matwihokete mwihoko ucio niguo huragwo. But it is our time. No matter the situation, it is your time. Ndenda guthomera na ihenya gatuthu uthomera na ihenya ndigutariria muno no nginya andu amanywe nducio umuthi. Praise the name of the Lord. Samueli wa mbere 16. First Samuel chapter 16 kwambĩrĩria hau ĩmwe nginya 11 from verse 1 to 11. Guthomo hau tu. Ningĩ Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, na thikĩrĩria ciugo ici riu uyu ni Ngai urambia kwarĩria mundu akimenyaga mundu uyu ararĩria ena capacity ya gutua mundu ungi. Ningĩ Samueli Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ? Kuona atĩ nĩndĩmũregete atiga gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Tathikĩrĩria mutungi especially haria muthia ni muĩ ni mũmũ na haha mbere riu ni kwanda wandaga mundu and especially andu aria magiraga mai kuraihu ni mwanyita na mutungi uyu ri wakinya mucii kana no ucurie ona handu urabatara gwika uguo mai magekata mai makoima ona nyua nwana riu riu uyu ni mutungi mugima uyu no ukagiririria mutumia kwandwo na gukua ni mahindi and especially aria magira mai kuraihu riu ni ndio mitu ino ni igana mofam yeah twina igana rimwe twina mitungi igana rimwe muthi uguo oko ndugiraga mai kuraihu we ndukende mundu gira mai kuraihu no bati kuheo ki uyu ithe tiguo nie wira ucio gutigira mofam tondaja kuyana mitungi ya mugucia ni ndirenda uyu age ni ndirenda ndakage riu ino ni bagi na ni mutungi wona wekira mai mundu ahinguraga haha ugakunja ukoha ukahura bagi yaku ucio ni mutungi umwe na uyu riu ni ndu wa gukorwo ndurakwanda no ukue na mbere na thutha macio ni mai lita 40 na we umane riu mundu akuaga uguo aria mathia mugunda kundu kuraihu handu ha gutinda ugikua mai na ibuyu ugakua kau kena mai ugacuria muti-ini wenda tu mai no gwika atia handu hau nega na mutingihurira ruhima uguo muthi tugikungwira World Water Day through Partners for Care mundu gwitwo mofam twarikia ibada we umenye ukuheu ona kana na athuri aria magiraga mai kuraihu. Hiyo nilikuwa nimesahau, lakini lazima ningewaonyesha ili mjue mambo ambayo yanafanyika. Nataka kuleta neno la Mungu, ambia mwenzako toa Biblia. Kuhujia mathaa maingĩ no kuhujia point to point tondu mutingiuma guku mutaiguite kiugo kia Ngai. Hallelujah. Tero cio ngi atiriri
It is my time. Mwire nĩ ihinda rĩakwa. Nĩndĩraigua ngĩenda kũũmĩrĩria mũno mũndũ ũraigua mũtũrĩre wake tocereirwo mũno, na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ gũtirĩ kĩndũ karango itũ kĩmũheaga stress ta gũikarĩrio. Are we together? Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ maraiguithĩka thĩinĩ wao as if they have been suffering delay. Ugakorwo ni uhoete kindu muno, ugakorwo ni witĩtie kindu muno, no ukaigua gatakĩndirĩire muno kana ta wĩ hakuhĩ gũtuĩka denied your prayers answers. Nĩngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, ihinda rĩa mũndũ rĩakinya, ona ũrũgarũge, ona ũthiĩ na maru, ona ũkurume, ihinda rĩa mũndũ rĩakinyio nĩ Ngai rĩtigarũragwo nĩ ũndũ. Na ndahoya rita rĩrĩ ndũkahetũkie kĩmera. Rita rĩrĩ ndũkahetũkie kĩmera. When it is your time, nothing can stop you from becoming what God has purposed you to become. Praise the name of the Lord. Rĩngĩ nĩ tũtindĩkaga andũ, rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩna ũritũ na andũ amwe tũtekũmenya matimĩtwo, no nĩ ihinda rĩa kũneo rĩtarĩ ikinyu. Are you together? Na nĩ wega wĩikarage wĩ aware nĩgetha ũkera mũndũ tiga kũnyarara, tiga kũhũthia, tiga kũmena, tondũ ndirĩ ndaneo nĩ kuga no ihinda rĩetereirwo. Bwana Yesu atukuzwe. Na nikio ndakuhoera rita rĩrĩ ndukahetũkie kĩmera. May it be your time. What does time say? Mahinda moigaga atĩa? Because everything has got a season. Koherethi wa kĩaria akiuga atĩrĩrĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũgetha. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtema na ihinda rĩa gũtuma. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtabanya na ihinda rĩa gũcokanĩrĩria. No rita rĩrĩ niĩ ndĩrenda Ngai arahũke akukuĩire kĩrĩa we warĩ ũtuĩke, either nĩ kĩndirĩte, either nĩ gĩcereirwo, akũnengererie no matter the time or the age. Inyuĩ mũtiranyita. No matter the time or the age, Ngai akũnengererie. Angĩkorwo Ngai no anengererie mũtumia wa Ibrahimu mwana ena mĩaka 90 na Ibrahimu ena mĩaka 100, it means there is no age that you cannot become. Gũtirĩ mĩaka ĩngĩgirio tuĩke. Ndamwĩrire gũkũ Ngai nĩ ariganagĩrwo nĩ mĩaka akaringa kĩama. In the book of Psalms chapter 90, it says ate Ngai nĩokaga akagarũrania kĩeha gitũ agagĩtua gĩkeno, mĩaka ĩrĩa yothe twathĩnĩkire akamĩcenjania agatũnengera mwago. Praise the name of the Lord. It is your time. Na niĩ nĩngwenda ũthiĩ na wanjie gũprovoke. Tugire atĩrĩ haha rũcinĩ, rĩu nĩ tweherere mahoya ma kũraga thũ tondũ tũtirĩ. Tarũ wĩgie kũũria thaa ici kũhithũkĩre ngũũrie thũ yaku no. Na tondũ rũcinĩ nĩ ũgũciũragaga mahoya-inĩ rĩ, ũkũragaga ũ? No, rũcinĩ nĩ ũgũtemangaga thũ, nĩ ũgũciũragaga, ũkũragaga ũ? Ndoiga atĩrĩrĩ, handũ ha tũteange mahoya maitũ na maũndũ matarĩ na bata-rĩ, nĩ tũcokei mwena wa kwĩra Ngai kĩrĩa o mũndũ abataire. We pick up our level of faith. Hallelujah. Tweherere level ya kwĩraga Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ndacokia mĩguĩ kũrĩ arĩa manjikĩirie, no ngĩũrio no wĩkirie ndũĩ.
nĩ ndoya rũhiũ rwa wĩtĩkio, nĩ ndamatemanga macete swa na ũngĩũria ũratema ũndũ. Instead of wasting your time in prayers, enter into request. Igira gwetia nikĩrwo na andũ amwe nĩ ahoi no matirĩ na kĩndũ, nĩ ahoi no gũtirĩ kĩndũ kĩreka atĩa, tondũ ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ gwĩtia na akĩathire mbara nĩ hinya mũno ũrogote maũndũ mbara-inĩ karangu, na nĩndĩrakenire nĩ mbara itũ nawe gũthira, tondũ niĩ nawe tũtirĩ oru, arĩa mendaga tũrũe nĩ oru. Sisi sio wabaya, wao ndio wabaya, tondũ nĩ moĩ kũrĩa tũrutanĩte na matuona nawe nĩ mamenyaga ũrĩa tũngĩka. Ti ithuĩ tũhũragwo nĩ ũrĩa tũngĩka twĩ nawe. Nĩ moĩ twanatwara andũ India makĩenda milioni 5 tũgaciona twĩ nawe. Rĩu nĩ moĩ andũ erĩ manyitanĩte, kĩrĩa kĩgũthagwo ti ithuĩ. Onawe kuma ũmũthĩ rĩu ũgĩe hakiri ũmenye atĩrĩrĩ, ti niĩ nawe tũhũragwo, nĩ wĩra wa Ngai ũthũkagio. Na arĩa matũhũrithanagia matingĩka ũguo, ona angĩakia thimũ yake ndangĩcangithia 2,000. No ithuĩ andũ nĩ matwĩhokete, mwĩhoko ũcio nĩguo ũhũragwo. But it is our time. No matter the situation, it is your time. Ndenda gũthomera na ihenya, gatuthu ũthomera na ihenya, ndigũtarĩria mũno, no nginya andũ amanyue ndũ ũcio ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Samueli wa mbere 16. 1 Samuel chapter 16 kwambĩrĩria hau 1 nginya 11. From verse 1 to 11. Gũthoma hau tu. Ningĩ Jehova akĩra Samueli atĩrĩ. Na thikĩrĩria ciugo ici. Rĩu ũyũ nĩ Ngai ũrambia kwarĩria mũndũ, akĩmenyaga mũndũ ũyũ ararĩria ena capacity ya gũtua mũndũ ũngĩ. Ningĩ Samueli Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ, kuona atĩ nĩ ndĩmũregete atiga gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Tathikĩrĩria.